Mihango gicigo-ini kia Makongeni Makadara kaunti-ini ya Nairobi iratirihwo nduma itanaingira. Kwa ihinda ria kiumia kimwe aikari aya marauga matikoretwo na utheri wa thitima thutha wa maabitha a kambuni ya utambia wa thitima Kenya Power kurutania transformer iria ikoragwo Makongeni. Gutire mundu merire sababu ira matuma marute thitima istosha nyingi wa keri ithu tutire na biru ya Kenya Power. Ni tani ndihite mieri iri mbere na ndire thitima. Hakuna mtu amekuja ground akatuambia ni nini inaendelea. Wamebeba na wameenda. Thina uyu wothe ukirehwo ni thira wa thitima kuma kuri amwe ya aikari na murigo ucio wothe ukuithitio o mundu undu uria uhingicite mirutire ya wira guku. Si wangekatia wale ambao walipi na wale ambao wanalipa wachiwe. Sawa wakitoa transformer manake inamaanisha watu wote walipi stima. Aya andu akwenjana gutire mundu no mongehota kwenjana biashara guku cirugamite handu hangi nginya tuthia nginya kurutithia maratathi computer-ini turabindwo twe thabari imwe ndaya tuthie thabari imwe ndaya kuraihu muno tondu ona guku gutire thitima. Aria mari na umenyeka ni aria mari na indo ta generator no yo marauga ni ngarama matarekirite ithabu-ini riao. No security rights ciothe guku ni ciarengirwo guku gutire handu na he thitima aguo na thaa ici ndenda guthii gucanji thimu kuria mwena uria wa Isiri tondu guku guothe gutire thitima. No na gutwika aikari marauga maabitha aya matinatariria wega niki kiratumire thitima ciao irengwo kurerikana kuri na andu mekirite thitima nyumba-ini ciao mugaru wa watho na mari itari-ini ria aria matumite makorwo nduma-ini. Tumesema tukae na mkutano nao kesho tukubaliane way forward ili stima irudi na mambo mengine irudi alafu tuone madeni vile zitalipwa. Aikari aya marehoka kambuni ya Kenya Power ni kuigua ikaya riao na imateithure ona ihenya. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Gathoni Wanjihia.